Tabarĩra ya waki wa ndemu ya Kariminu mwena wa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Mateta thutha wa mangĩ kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrathamio itũra-inĩ rĩrĩ mahanĩte tarĩ mũtugo wa oro mũthenya. Tũtingiuga atĩ thirikari nĩ yehereire gũtũhihinya. Ndetagĩrĩra negwo at least 25% ya tũrĩa ndarĩ nayo. Maratathi marĩa mataheanirwo ma kuonania ũrĩa marĩhi mahana makĩrehe kĩriga kĩnene. Ona thaa ici ũngĩoya mathabu wĩke indo icio itira correspond na mbeca iria wĩ nacio. Na tũrona tarĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere tondũ rĩu ona ũrĩa wacainire mbere ndekire wega. Na rĩu mũingĩ ukiuga nĩ ũhenetio. Rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tondũ ona ũrakĩrwo na wathi kũrĩ mbeca no icio. Thirikari ingĩtwĩra gũtirĩ mũgũnda rĩ tũngĩcoka ithuĩ tũrute mũgũnda. No wĩna nja ya ciũria ici acokie. Anine wagagu ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ wa Kariminu. Nyitanĩra na Kimani wa Ngunjiri mũthenya wa kiumia thaa 3 hwaĩ-inĩ agĩkũrehera Thaama ya Kariminu.